Itũra-inĩ rĩa Mũrwem nĩ kwĩrĩtwo aya 28 maraikaraga kwa ihinda rĩa ciumia 2 gũkĩrĩkana maretereire gũtwarwo mawĩra ma nyũmba bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Kũratuĩka airĩtu aya mambĩte kũgerera gĩthomo gĩa kiumia kĩmwe mwena wa Kangemi gũkũ Nairobi, na thutha ũcio makĩrehwo gũkũ Dandora kũrĩa maraikaraga magĩeterera marũa mao ma kuma nja wa bũrũri maharĩrĩrio. Tukasoma for 1 week. Then after that 1 week, tukaambiwa vizuri tukitoka shule tunaenda home. Venye tulifika kwa ofisi tukaambiwa twende home, tunapelekwa hostels. And hostel first tulienda hostel ya Udhiru, tukakaa huko and tukaambiwa huko tunangojea passport zetu, lakini mimi tangu hiyo siku sijai ona jina yangu nikiitwa tunaenda passport. Airĩtu aya maugĩte maraikaraga nyũmba-inĩ ĩno marĩ rungu rwa mũrũgamĩrĩri wao na matiretĩkĩrĩtio kuma nja wa nyũmba ĩyo ona nginyagia hĩndĩ ĩrĩa magũmĩrwo nĩ ndwari. Kwa sababu hata kufungua tuko tunafungiwa huko ndani, unaambiwa choo mko nayo, bafu mko nayo, hakuna haja kutoka nje. Hasa venye tulikuja huku nilianza kusikia vibaya on Saturday, nikaongeleshwa matron wetu but hakunijali. Ndeto ĩno ĩraubũkire kumana na njika cia aikari a itũra rĩrĩ arĩa marekũire kũrĩ na ũndũ ũrathiaga na mbere thutha wa gũkorwo airĩtu acio matiraumaga nja na hau marahũra riboti kũrĩ maabitha a borithi arĩa matanamaĩrĩria. Mũkomborithia wa nyũmba ĩno akomborithirie nyũmba ĩno ta nyũmba ya gũkomwo nĩ arutwo atekũmenya kĩrĩa kĩrathiaga na mbere. Mimi ndio caretaker wa nyumba hii, sawa? So wasichana alikuja na akaomba nyumba, so tukampea nyumba. Maya mokĩte ũrĩrĩ thirikari ĩgathĩkĩte mũkana wa ng'endo cia kuma kana gũthiĩ mabũrũri matiganĩte kũrũmĩrĩra gũtuthũka kwa homogwati ya coronavirus. Airĩtu aya mathiĩte na mbere na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Dandora magĩtanywo gũgakinywo igoti-inĩ rĩa Makandara mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringi wa Ngure.